Ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwa mũthĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Jabaira, good morning. Good morning. Uri ho? Niĩ ndĩ ho. Nĩkuo wega? Tama nĩ mwega. To ũrĩa kĩrĩa? Uga nĩ mathaga ma wĩra. To ũrĩa matonyo ma wĩra. Matonyo ma wĩra. Na rĩngĩ Kamaru acitaga njũa cia itonga. Ciĩtagwo njũa cia itonga. Na ndikĩrĩ na ũru. Ndikĩrĩ oho kuma kwĩregana. Nĩ tuma tũkorwo twĩna mbunge Njoroge Wawainaina cieni na Faith Wairimu wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Nyandarua. Matikĩrĩ kũrĩa thingira wa irigi rĩu. Tũrakĩrwo makĩrĩ kũrĩa thingira wa irigi. Thingira wa irigi. Na baithe ndĩna ngeithi ciaku nyingĩ. Ndĩrarĩ gĩcũa-inĩ. Ndamba ndĩrerwo ngũgeithie mũno. Ndathi ndakorana na chairman wa Ngogoyo. Kũrĩ Ngogoyo Mombasa edition. Nene mũno. Chairman aja ngũgeithie mũno. Ndageithie kabisa. Ndauma hau. Ngĩingĩra ũguo rĩ. Nyakĩnyua rĩ. Akuma mene ya Likoni rĩ. Nyina he mũtumia wetagwo Gacucu wa ũcũrũ hau. No matongoragia. Na maranjĩra ngũgeithie na make sure Ngogoyo ĩngĩ nĩ wakinya. Ndakinya. Kumanagia na hau nyingĩ ndagĩkorana na ngana andũ kũu waihũra mũtiga kũheha. Ngakĩmera no nginyagia andũ magagĩka atĩa. Magakorwo magatigwo. No nĩrakĩmwĩrire atĩ ndirĩ mũremi. Nĩ ndamerire. No harĩa hihi itarakĩrĩtwo. Nĩ ndamerire. Na ndakĩmera ĩhĩ ti kũrega aregire gũka. Nĩ ũrĩa tũmaũndũ tũkoragwo twĩ kĩrĩa. Tũnyitanĩte kidogo. Nĩ horo. Thank you. Na ũmũthĩ njenga maũndũ nĩ maingĩ. Na maingĩ harĩ twambagĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani. Twambe tũkĩingĩre kiugo-inĩ. Kĩroiga atĩrĩrĩ, mwarakara mũtikehie, mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara, ona mũtikanahe mũcukani kamweke. Mũtikanareke riũa rĩthũe. Mũtikanahe. Rĩu rĩ etekete nyambe kũgeithie hena ngeithi ndĩrĩ kũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo base commander wa kũrĩa wĩtagwo Macharia. Nga nĩ mũrata waku. Na nĩ ngoretwo ngĩcera, you remember twaragia ndeto cia Douglas Kanja. He kaũndũ nyonete. Tiga ta Case Police Station ĩkoragwo ĩna kawari no kona ceceni one bange wega rĩ tondũ ĩgĩcavaga Kenyatta Road kwa Batari. Ũngĩambĩrĩria o haha Central. Ũthiĩ banga-inĩ. Na njũĩ awakiri nĩ magĩthiaga kũu borithi kũruta andũ kũrĩa baba ya Wangaraire. Harĩa banga-inĩ. Araire kũrĩa kĩrĩa. Wangaraire harĩa banga-inĩ. Ũthiĩ Ũrũirũ, ũthiĩ Juja. Ũthiĩ ũguo no request rĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ twakaire mũno. Wĩtagwo Douglas Kanja. Acerera abitha ake. Tondũ ndĩreciria atĩrĩrĩ mena mũthuri ũyũ wĩtagwo Professor Ibrahimu Kidiki. How officers njenga makomaga n'ũrĩa maikaraga ndigwĩciria nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩtanywo na gũtũhe services iria tũrenda. Nĩguo gũikara. Ta rĩu ũrakora an officer araheo house allowance ya 6,000. Assume officer ũcio Pangani. Tondũ gũtikĩrĩ na nyũmba cia gũikara. Kana hihi tũnyũmba tũrĩa makoragwo natuo. Or any other. He kĩbĩce kũu nĩ kũrĩ borithi? Haitũ gwitũ Mwĩmuto makũgeithirie mũno ndarĩ kuo Friday. Gwitũ Mwĩmuto twĩna police post. Tongoretio nĩ Inspector Kimani. Very nice gentleman.
kogo twina police post ro tukena police kukoge stations King'ero so ene atha kana na Ikuru kana gwitu Nyeri kana kuria kungiri mundu ucio gakora arahe kindu ciringi 3,000 house allowance na nikio no ne rank ya kindu inspector kwa muhiano nguri jeka tawa Kilimani ungihe mundu house allowance ya 3,000 ri na tunamuhe nyumba ri angekombora ku nyumba ya ciringi 3,000 no ikaragira uceceni iheke katuma kotoni hau gwagekea athie kuria gwethi riu korwo kwagea kamubango kega ona marenga guo mbeca ta ici turakire ku 1.5 gukorwo ku ceceni kurako tu nyumba rent to own mundu ucio na ikorwo nekwa ciringi icio ciake 3,000 jengari ni agakorwo ena nyumba ririkana kwira andu mari ha 3,000 na ni makona kanyumba mundu ucio gwikara maisha mega mu itonde gutinda akihanga kuria reikaraga na decency na mundu ona ringi nwende kurehe family yake maikare hakwi nguciria ucio ti cira mwega ni cira munene na horo wao wa nyumba na ginya uniform he maranjiraga ona uniform ni kugura maguraga there is a certain amount of money maneanaga niguo mundu agena uniform ukora mundu uniform yake wa miroro karibu woi no akora ule ndi na mbeca icio cio koroge katia na nikio ringi mundu arigwa tempted kuei haki ina ko but magigwo wega conditions ya sikoro si jega mental conditions ya ikoro ijega andũ amakorwo ati mena access na thibitari o na family ciao tiko ikara nyumba imwe iganitio maita mana bathia inya he mundu hana na mutumia wake he ungi hana muthuri wake uguo it's very demeaning and then something else tuga ne turihaga ringi ndeka cigana na kuya maundu maria marahutia andu makari maria makoragwo mekite accident jegade yoragia tiriri kayado kagutangicirio kaundu akora gikari kihau ni ndo acira mundu acira ore igere tau ona tiga guthie kuraihu ha Kilimani wathi ha Kilimani kwa magari aga makiria mangiri na kindu kuma accidents ya 1980s aga makari mario hawa ikoro Kilimani yareho ukeuria tiriri kagutari kamutaratara ga kweheria thikire boici to declutter cihoire ko wacoka watonya kuroira either kana hami kana Kilimani kana Ruiru kana kuria kungi jenga riu gukahana gicoro na kuni ku officers aitu marauta wira kugu gwiciria muthuri Douglas Kajia tondu ni njuro yake toigua kuria uri na ni twakeririe ciaku muno na you are career officer orora tu welfare ya avithaku ntukumwita okay haha yeni twaririe ndeto icio muthuri Kajia no ahare haitu kuria gucia ni neighbor yaku na tondu neighbor yaku gwiciria netugukimweta tukumwita no gukada batonyo niguo ona ithu tumakie thu citu twina engineer Macharia engineer ni engineer ya Fiat kana gutuo kana gwitua rike bande-ini karitire kana ya Ford riu engineer kuga atia engineer ta nderitwa ihora acha gutakira kigota kiu ndaigo ikoyo-ini engineer wakiuri ni yake obviously kwani kwena tota leo ni kwa engineer ere yake na govita kidaigwa kigo engineer na umeta ko engineer nyinyi wetu mana akadara itora retagwo Karima Mwaro na nyambe ngeithie erori othe a Kimuri University thank you na njuge ati ngoretwo ndi murumeri wa program ĩyo miaka mingi muno na ndakira konde yaha na ndatumo ngethi nyingi muno ni andu akanda na Murang'a he mwanake witagwo Kihiu ko njeta ndimugeithie muno kuma Kiharo injini ni ritwa no rimire na Ũteti no riu rigikwo ndipuru ri gibande-ini injini mundu ndatuitwo baba munini etagwo injini tondu munini anjirie kuruma mwana na ari mundu wana karetwo uguo neragwo aruma ta injini ya ngari ari mwana riu nani ndaciarwo ndoire mauthe makeka ndanjirie kuruma nani ndi mwana kuruma uguo gwituika uyu aruma ta mutuo atugitie mutuo no ti kumera nderu kumera jake mera ndurakinya miaka
Ndo kuruma gukaragia mwana kumerande. Aza kuruma. Injini utiarwo karanda riu no kuruma ni. So ria ngerio Ũteti-inĩ. Koroga Mũndũ akienda gukorwo na political name kana brand. Takavado akabado. Bas. Riu andu agwitu makiona ni wega manjitaga injini. Rigituika ndi amenyeka muno rigikuneka makwa. Riu gwituika ati ona rimwe ndikana ndarucire muno ni gukorwo ati njuikaini ugo ground no ballot ni yarega. To itiari official. Kai warugamite. Ndanarugama. Kajo kana gite kia buku. Ndari umwe wari marenda gucoka ithenya-ini ya Rais wa Home hindi ya by election. Okay, neto. So injini macaria ni twari gibande-ini. Okay, thank you. Nikitwe na wakiri Guju wa Mathenge. Wakiri kohana ate. Ina urudi. Ndakurire wetu ni mundu waku ugoka. Karibu sana. Ndakera muno. Asante sana, ndakera ni kumukora mwena maikaha. Karibu. Kuma riria twirigaine ni thiku cigana na matuko ni mathiangu. No ndakena ni kumukora. Ithuĩ no turaruta wĩra. Ndigũkĩgeithia andũ a gwitũ rware. Na Teto na Gũthi gaki. By the way, Teto nĩ kwagĩire bengi? Teto nĩ kũrĩ bengi. No anga sako? Nĩ kũrĩ bengi. Nĩ kũrĩ betũrũ? Nĩ kũrĩ betũrũ. Nĩ kũrĩ supermarket? Kũrĩ betũrũ nene mũno hau ya tu mjini. No turauga ici international. Akorwo ria kana nĩ kũrĩ Totori na Cero kana Kĩrĩ. Icio gũtirĩ. Okay. No nĩ tondũ andũ a Teto nĩ makoragwo mamenyete ũhoro wa economy ya ndani kwa ndani. But is Teto a local economy? Local economy ikoragwo ĩrĩ nene mũno Teto. But is a migratory town? No, it is not a migratory town. Mukaga Nyeri inywe? Rĩu rĩ, no ngorirwo ngĩenda gũka Nairobi nĩkĩo thiĩ Nyeri. No akorwo nĩ ndĩrenda mbeca ndigũthiĩ. Akorwo ta rĩu gwitũ Ũteti, gwitũ nĩ handũ hetagwo Gĩtitũ Mũthinga. Akorwo nĩ ndĩrenda mbeca rĩ, nguma nyũmba thiĩ hau Gĩtitũ kana Mũthinga. Ndigũkĩrutĩra mbeca hau. Akorwo nĩ nguo ndĩrenda rĩ, nĩ kũrĩ thoko ĩrĩ ithe Kahuno tagwo Kangũrĩ. Akorwo nĩ irio ndĩrenda rĩ, ATM cia mabengi. Kana sako. Icio nĩ ATM cia mabengi. Na ma agent. It's only that gutire banks. No, there are banks. What is a bank? Ndauga ATM, ndauga bengi. No, ũngĩgũnjĩra nĩ bengi rĩ, nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ bengi nĩ kĩ? Nĩ ũhoro wa accessibility ya mbeca. Gĩtiguo. Ndauga ona mũndũ wa Teto maikaraga mũno angĩgathiĩ Nyeri town karathiĩ Mũkũrũ-inĩ. Gũtuĩka mũroka taũni Nyeri. Aca, ingĩkorwo na bata wa gũthiĩ Nyeri town-inĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo Nyeri town no thire igoti-inĩ kana thiĩ stage ya matatũ. Goe matatũ ya gũthiĩ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ. O ta ũrĩa onawe no ume kwanyu Kieni ũthiĩ Nyeri nĩgetha ũke Nairobi. No ndĩraca nĩ kũrĩ bengi. No, bengi gũtirĩ kũndũ gũtarĩ bengi. Wanyita? Rĩu koguo the entire constituency, by the way, constituency ya Teto nĩ constituency. But the smallest. It is the smallest even in numbers. No economy, it is booming. Tondũ menye Teto nĩ kũrĩ kahũa. Na Teto nĩ kũrĩ macani. Okay. Na ticigo nyingĩ cia ũmbunge cirĩ indo icio Cierĩ. At the same time. Okay. Na kũndũ kũu nĩ kũhandagwo marigũ na njĩra nene mũno. Na ndũma. Na kũndũ kũu nĩ kũrĩ garden ya nyingĩ mũno. Na makorobia maingĩ mũno. Okay. Na kũndũ kũu no kũhandagwo horticultural produce. Tondũ nĩkuo kũhetũkĩire rũĩ rũrĩa fastest in Africa. Rwĩtagwo Gura. No rũtũraga? Gura no rũtũraga. Na kũndũ kũu no gũkorwo Wangari wa Maathai. Na no gũkorwo Dedan Kimathi. No nĩ ngwendaga mũnjĩtĩkĩrie na njenga rĩrĩ. Harĩ discussion wagĩa nayo ya borithi. Mũnjĩtĩkĩrie 30 seconds. Andũ acio tũtũraga nao rĩrĩ tũkũruta wĩra ta mawakiri. Na andũ acio na maũndũ mangĩ wonaga magĩka barabara rĩ na wĩra-inĩ wao rĩ mekaga harĩ ũndũ your environment ĩngĩgũtũma ũkorwo either you are violent kana you are peaceful kana ũrĩ confused. Tondũ ũrĩa ũikaraga tondũ ndũrĩ na thayũ wa meciria. Akorwo niwe personally harĩa akoma rĩ ukiuga nĩ ũkire ndũkomete wĩna thayũ. Rĩu nake ũyũ mũndũ citizen nĩ okire haha ũkona tarĩ gũgũthekerera agagũthekerera agĩkũrehera mathĩna make.
tondu we mathina mari uraria ri ni maingi gwikira manene no njuge bũrũri uyu ni ukoretwo na task force igire cia kurora maundu mau ma thigari na ni ukwenda riria mugeta muthuri ucio gwitwo IG Kaja mukamwira ona ndageke maundu maingi ona agiceragira andu acio ri I implement report igire cithondeketwo bũrũri uyu ya mbere yetagwo Ransley report ari jaji wa nanja na kuri na report iriga guthondekwo ni the former chief justice emeritus Maraga na ni irorete muno ya mbere yambire kurora ranking ya thigari ikimara uguo na uria mari promotagwo riu thiku ici njigwa mati promotagwo as of right mapromotagwo kuringana na kimenyano na kiria warehe na kiria warehe secondly ino ingi nayo ni yokire kirora horo wa ya Maraga ni yokire rora horo wa muikarire wa thigari rora mental state ya thigari uria mahana no ndirambia kuhuthirwo irambiriirie na maundu cosmetic maundu ma ucenjia uniform no mundu uyu ri nduramurora thiini mentally how he is career progression yake njega tondu acio ri no mende ona guthomaga nigetha magatigaga kurumwo ni andu aria angi tondu ona thigari hari thigari nyingi muno nyonaga mundu ni arehinyiriria muno kuhuthira kamushara kau kurora family yake na andu ao na athome gakaga kuigana takure MKU ningi muno marathoma security say tondu they are very good officers out there marathoma tu noguo mongerwo kana niguo macenjie icio ni ona ni kuri na cira igoti-ini tondu andu aya mathomaga no promotion didn't on the basis ya merit uria uthomete uria uruti waku wa wira kana ngerenwa thiku icio na matiheagwo ngerenwa ngerenwa iheagwo kuringana na kimenyano kuringana na kiria waheo ona ni ukuona angi matikwenda gupromotwo angi makwenda kuhurwo transfer atwarwo ga police station oi kau ndiko kaine nya guthondeka miranga kau ni kandu munene na gatu no anyita riu kwa uguo it is a serious thing mamo itaha mukamuria maundu mau na ni wega tuthondeke bũrũri from that ona ni jekare gututonya no ego na utumere atiriri ni tarutani ngurikana there was a case ya ine na muno kuri teacher service commission kuri CEO tondu autani wathomire nginya maero nginya gutuika PhD ri riu ukoria atiriri okay tondu wathoma masters ri no ri mutani wa high school ri we only need a basic degree riu tutikuongerera mushahara but you see Borithi immediately eka degree mundu ucio agirwo ni gutwara to a rank of inspector yes arikia degree yake mundu ucio agirwo ni guthii aigire to a rank of inspector kugukwira provision ya promotion mundu ni police constable ena degree na riu uria mareka maracaria wira riu kuma Borithi makaigira NIS ketuthie kuingira ndakwa muthenya umwe ni ndiko ni ndimwe mwena uyu atirere ijini yes abuge mepeji tokero na gutume kuri kuroria muria ka kwena PG akana muno we kuroria ukahea gohoro uria wagereire kuratuika maundu ni meri riu turenda jenga tuge atiriri PG wakorwo ikuo ri kwena president na kwena deputy na bunge na utongoria wothe nginya speaker magithie gutuika ati hwaine thaa 8:30 marathie gutengemania ndereti ya kwagera mwihoko deputy president wa gukorwo tu merwo riu githikiririei ndeto cio murari nacio mutige o uria berirwo hindi ya finance bill wa mbere njuge nima uhoro wa PG ni njiguite ikuo na ndio niki gatumire hi mwezi mwa kuria ikuria gutia tondu kinyaira muthenya ni turakiguite turoe furunu icio cigwikuo no kugwiciria hi ni kuria atarena no kwa aronaga aiga ikuo ni guthiathia na hau mbere by the way kuria twa UD koguo ndaikorwo etitwo PG no ko ni kio kigire atamatia affiliated at ma affiliated friends of the party ebe jiga tiriri
although ni kwenda nyume nja wahoro kidogo njuge atiriri onoko borithi mena mathina ni matwetekane mena mathina ri turirikane onoko matikinyanire he kaundu marekirwo ni thirikari ni the first lot ya ma otire kuongerwo musara no rabakithetwo kidogo no wega tuka appreciate ugwa ati umani ati unduire borithi makoretwo mahinyiririo muno tondu tuwi borithi maikaraga kambi atuigwe mundu maragana na mutumia wa na arumeri na atumia ao kanyumba kamwe ucio ni unyamu tondu ithu tigikaraga uguo no thirikari no campaign especially deputy president athiuka muno akiugaga ati ni makameka kaundu maingira thirikari-ini although ni gwate kihinda muno ni drone ati ni marongereirwo musara no marauga atiriri musara ucio marongereire kabota ngirongereirwo tondu ongerwo musara acoka ekirwo into a certain tax bracket iyo ni challenge riu mbeca ciake cianyiha ona gukira uria irari na musara ucio so iroka cioka iraro makinya ire ingi iraro maruginya ire I think ni makanja ni afata gwitwo haha akiuga tondu one thing borithi ni agitwikire ati ni marekererio indo ciao me managere itinanijagwo ni executive ngwiciria kanja riu ni ubatie ugakuga kigena giake ararania ati na andu ake njoke kwi undu waku wa mbere umani ati umuthi kwina PG na onoko ti mucemanio-ini ucio muoroto munene tu ati urariria impeachment motion ya deputy president tutirabata gutia tukirwo goto ndigwiciria no kwina coincidence ati mathi kwaeria horo wa mitaratara ya thirikari tigeno no ni tuiguite abunge ta uria makoretwo makiaria makandika mitandao-ini ni tuiguite ta makoretwo makiruma kana makiuga ati this time round matirerwo coka thutha no tugieteire tukione tondu umani ati aikorwo ici haria gukinyite mundu tuina kio kia muthia turia tuga ati ngai niwe na kio kia muthia mundu na kio kia muthia hari muturire kana political journey ya deputy president etawo president umuthi uyu niwe ungimuhonokia na on Saturday seseni mudari ngiuga between now that Sunday and today tuina mathaa almost 24 ma deputy president kweheria undume wake na urume wake abia safe career rimwe mundu ni igatho ni cia mundu mecigo tino kuriro waneru makoni ukiuga ndingithie athie one muthuri ucio etagwo president tondu aya ni meru makeni no otogu agweta twanona kana ni kuikaine ana meta akameta hold on akamera hold on na makauma hau maybe ona matina iganira no magathie tu makauga onoko tutikwendaga tondu wauga uguo so kuga kaundu kau gakuga onoko tutikwendaga ni wauga uguo ni kaiganite ga safe mundu gwitwo deputy president gathi wa Gachagua riu ri thina umwe wonekete moka ni tondu ona kaundu kani hago kuringana woni wakwa for the last 2 weeks ni kukite kwina environment kingi kirona ithurano tari cia rucio kinya development agenda cio thikamba ikariganira to discuss uhoro wa siasa cia Mount Kenya in fact tusituikite to ndari cio ikuite bũrũri wothe no nie he maundu ndirona maiganona one ni turahitiria Wanjiku na njira nene muno tondu Wanjiku aingirire guthura thirikari eno na njira ya wendo muingi muno especially Wanjiku wa Mount Kenya 78% ya andu a Mount Kenya that is I think that is a stand on kone thukuru makiuga ati ithuĩ twathura thirikari ya Kenya kwanza na niĩ nditigĩti mamu mathurire tondu he maundu mereirwo na 78 gĩthondeka 47% he mitaratara maĩrĩtwo mwatuthura tumwĩkire ABCD no rĩu nĩtumĩte nja ya ũhoro onokorwo kũrĩ maundu maragĩthiĩ na mbere rĩ nĩ debate ya siasa nĩ overtake ngoria ati twakinyire haha atia one thing twagire thauti ya Wanjiku gitio na njira nene muno however kwika undu gakoretwo gagithii na mbere andu mageciria ati mena uge ta Wanjiku thini undu uyu na ngwiciria wakiri hani akono ngako ni nguhitia iyo no kuhip emotion na no uria siasa ihuragwo Wanjiku uria wathuranire in this process ndaina uge onoriku tondu impeachment ya president and deputy president article 150 ya constitution ya Kenya ni taririe wega uhoro wa impeachment ya deputy president na 145 kaiga uhoro wa president ungithoroma
itumi ciothe iheanĩtwo na process gũtirĩ handũ kwĩrĩtwo ũhoro wa public participation nĩtũtie ku excite Wanjikũ tũkĩmwĩra atĩ nĩakorio public participation gũtirĩ handũ gatiba kaugĩte ũguo atĩ gũtiĩkĩrwo public participation gatiba kaugĩte atĩrĩrĩ kwagĩa na tondũ no ta special motion kwagĩa na abunge 1/3 that is 117 members mahe mũbunge rũtha rwa gũtĩbwo watĩbwo nigetha naguo tuĩke nĩ ũkũdiscuss ũgĩe na 2/3 wathiĩ ũcoke speaker wa National Assembly andĩkire speaker wa Senate no speaker wa Senate amenyithia bunge gũthondekwo committee Senate gũthondekwo committee ya gũthuthuria thitango icio kana nĩ irahold kana nĩ iramiti threshold marĩkia ũguo mangĩũka mauge nĩathiĩ meet threshold ũndũ ũcio Senate ya decide atĩ nĩma deputy president na mahĩtia watho ugĩte kuma hau he ceased to be the deputy president bwana ndito ihoro na mũthuri to Njenga hau atira handũ agwetwo Wanjikũ nĩ tuge ku excite Wanjikũ tũkĩmwĩra atĩ nĩangĩroririo Wanjikũ ndarĩ na itemi haha Wanjikũ ndarĩ na itemi no twendire kũhũra siasa so sometimes ndiga gũtondũ ona deputy president mwenyewe rĩ na niĩ ndĩrona ena chance still tondũ Ngai nĩ okaga ndagĩka ya mũico 11th hour ena chance still kinya thaa ici me mbunge kũu ugume state house gũthiĩ aswaru kaũndũ kau kaũrũme mũndũ wothe nĩ arĩigwo na nĩ ndĩigwo yakwa athiĩ amarĩri onokorwo ndanahĩtia twagĩcoke njuge atĩrĩrĩ deputy president ndaiguire akiuga atĩ Wanjikũ no amũhonokie kwĩ MP wake na njĩra ya kũmũria ciũria na njĩra ya kũmũria ciũria cia nĩ andĩkire mũmbunge wake message kana hihi akĩmũgeithia ũrĩa mageithagio hĩndĩ ya Gen Z no mani atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũgarũra tondũ muoroto wa deputy president nĩ ahonokio nĩ Wanjikũ ũndũ ũcio ũrũgame no tũririkane atĩrĩrĩ ona mbunge nĩ mageithirio na makĩhĩtũkia finance bill tiga nĩ president wa mĩgũithirie no matiageithirio thutha wa kũhĩtũkia mambĩta kũgeithio kana Wanjikũ mbunge-inĩ akĩona message kwĩ mũndũ wa media ũrĩa marumwo kĩũndũ kĩu nĩ kĩambĩta one week before nĩ mageithĩtio mũno wega biũ nĩ gwakinya handũ nginya president mwenyewe akĩanjia kũgeithio no ũndũ ũcio ndwarũgamirie tiga no kiugo gĩa president so in other words ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ he handũ tondũ in fact kinya ona tiko ũrĩkia process kana ĩtuĩke nĩ gũthiĩ through gũtuĩka tu deputy president nĩ atwarwo mbunge kũdiscusswo conduct yake ni harĩ ni as a personality yake nĩ atuĩka tinted na njĩra nene mũno ona tũtue ũndũ ũcio ndũkũhĩtũka no atĩ nĩ atwarirwo mbunge agĩthiĩ akĩarĩrĩrio no ririkane he hĩndĩ agakinya etwo nĩ Senate orio kana kaũndũ angiuga kaũndũ kau tu nĩ karamũcokia na njĩra thĩ mũno ona ũrĩa andũ marauga atĩ nake angĩhĩtia afaulu nĩ egũka na force nene mũno niĩ hakwa ndĩrona mũgarũ ndĩrona mũndũ ũgũkona nĩ aingĩra mwaki-inĩ ahonokio nĩ Ngai tarũgamĩrwo hau wakiri tatwĩre atĩrĩ kĩwatho tu if PG nĩ etwo State House hena separation of power yate ugete tondũ tarũ nĩ ũmoragia ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ well mugamu independent nĩ tondũ tarũ kwa mũhiano mothe ũguo mbunge mareka nĩ oversight ũcio nĩ wĩra wao wa oversight ona no oversight president minister Linturi arĩ kuo tuonana nakio senate ke oversight magavana na mbunge no ko independent tondũ tarũ ũmũthĩ mangĩtwo merwo Karogira njiguĩte to icio rĩngĩ makire rĩ kiundu gĩgĩa gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ atĩ mbunge nĩ ĩtindĩtie nja wa executive rĩ kana mbunge is just an extension of the executive ngĩongerera hau twarĩ na mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Gigi Kagombe mũthenya ũngĩ ndamũria ũhoro wa mũrathiĩ atĩa aratwĩra no nginagia anjĩrire no nginagia to impeach mũndũ ũyũ hatirĩ ũndũ ta nganja ndamũria mũngĩtwo nĩ president tondũ ndaiguĩte kama huhu nĩ megwĩtwo mũngĩtwo nĩ president amwĩra anjĩra the president has got nothing to do with the impeachment no rĩu ndacoka ndarora arĩ he mũthuri ũngĩ ũnjĩraga waingĩra ngari-inĩ yake ukae kama passenger wanjie kũhingũrĩra radio kuongongerera AC guokokia gĩtĩ atĩ rĩu nĩ ũrenda gũthiĩ wĩkĩrĩte na nĩ ũrarĩa
Ka kama passenger uria wakora ngari umitige guo riu me ngari ni ene itagwo UDA no acio riu ni metwo tareke to balance watho na ũteti obere njuge atiriri facts citira dispute it is a fact ati undu uria andu aya maracirĩrĩra ni uhoro wa impeach deputy president. It is a fact ati andu aya ni ajumbe ni andu a legislature, and it is a fact metĩtwo ni executive. Undu ucio ũngĩ, it is also a fact thirikari ithondeketwo ni kiama na kana ciama through a political process. No ndimucokie thutha hari principles cia democracy. Principles cia democracy na imwe yacio ya multipartism. Na njuge atiriri nigetha tutikahure githaka muno, go direct to the point. President William Ruto na thirikari yake kana how he ascended to power indicating multipartism. Sawa. Number 1. Gitumi ni giki. Riria ambire kuingira ni ambire akigura kama getagwo UDM na magioka mwena uyu. Ya bunge. Tundenda gukurehe how multipartism iroka ikaingira bunge na igathukia. Multipartism tondu ni amirega aingira agura UDM amoya. Agura twa maturu tungi tunini na agura independent candidates. Twali horo wa President William Ruto 2022 when he ascended to power immediately. Kamuira the Speaker of the National Assembly athuritwo ri ni kwagia na githagathago which side is the majority. Yeah, kuri na mwena wa Azimio na kuri na mwena wa Kenya Kwanza na kuri na ciama citari affiliated to any of these two na kuri na independent candidates. President William Ruto tono niwe wahotari na nature ya abunge na tondu riu ena kibetire nikaba gukiaria mari ni amagurire andu ayothe akigura independent candidates na akigura ciama ici ingi nini twa matatu tungi tunini tutari affiliated including akina TSP ya Mwangi Kĩũnjũri. Yeah, othe ni moka mwena uyu na hindi iyo niguo ageire kindu gitagwo force majority tondu even the gazette notice iria koragwo kuo, the existing gazette notice right now ithomaga that Azimio coalition party is the majority party in the National Assembly. Riu hau niho bura yajirie gutuhurira na nikio urona ona tiga uhoro uyu wa president wa impeachment tukite tukihuragwo ni bura every time bunge irendekana ike undu major bururi-ini. Every time bunge yathie go stamp the authority kana yathie gwika undu, the executive ukai kidogo ukai turumane matu makiuma kuria uria tugutigite twamera ta Wanjiku ni ukuririkana ona tutikininite mieri 3 hinde ya finance bill nitwa makania na twa maugiriria guku farafara muno na twa na kwanja we wale fara ni ona dale fara na twa makania na twa mera atiriri mitugo na finance bill tutiramienda tutirenda na hanini na nigwe twa muthurire no kumuririkania tutina uru no ikai uria kwagirire na aingine maugaga ni makumirunda aingi magakiraki makauga matiramenya ni atia matirenda kwaririria muthenya umwe kiroko tene muno tonire bica Facebook na X o mekura na thuti cia goro muno State House makiuma hau mambire gwika mucamanio makiruta press conference etagwo pressa njengajira gugituika ni maguthie kuhetukia ki mujadala wa finance bill as it is hinde wa jumbe ya ODM na ni manganganite muno kurehe amendments cigikirema na gugithii uria gwathire andu ni mamenyire riu ri nginyagia na thaici ri ajumbe aya otoguo mubunge murata waku to jiji aroka agakwira nima nimerumite kinini magwika uguo no president agioka mere matige nie ndi na uira ni magutiga to kiama ni giake tondu ona tigo kiama ni giake na ori matiri na principles tondu handu ta handu ageiro ko blame president muno no you should blame kiuri kitu ni very basic yatereri kwina independence hatiri na niguo ndirakwira atiriri independence ino hari ahurirwo ni mbura hari independence ino yathirire ngikwira we have a president who does not believe in multipartism
Secondly, we have MPs kana abunge matari na principles na ti atongoria ati nie wira wakwa uria ndathire gwika bunge ri ni ona ndio ni uriku ni ndathire kuria kuhuragira president makofi kuga president uria areka ni guthie ni haleluya o uria kwenda no maundu maria Wanjiku ri tutirathie ni ndireka kuigwa PG ya guthie guciririra maundu ma Wanjiku ni PG cigana ciikitwo bururi uyu cia ruling party mauga atene nyingi utire niki tumenyaga iria ciina kiria ciina na siasa PG iria tumenyete ng'uu guku ni gwekirwo PG thiko cia mbere cia gubanga thirikari ni undu wa gusweet talk affiliated parties kumania na hau makiaba makiura ndugiko PG ya finance bill ya mbere na gugiko PG ya finance bill ino igi na these finance bills re cikoretwo citare na favor na Wanjiku PG iyo igi irekirwo ireko muthi nino ya kuruta mundu gwitwo deputy president whether that is good or bad tondu riu icio ni ndeto ciao although my opinion is kuria magoitanirira ri ithu tutiagirwo gukorwo hota Wanjiku harama maroiga atiriri mathikiriria ground ri ni mareuria kiuria kimwe njenga na ndiwe Kagombe agitigire gu support DP ndatigirire barata muno wa deputy president njigwa muthenya umwe hari politics ni murayu muno harado baroiga atiriri ground ndirenda ndeto ici ati kiuria kiria kimeciria-ini mao ni atiriri twarikia either kana deputy president watho ucio ni ukuhituka kana ni ukugwa ri Wanjiku tukera na atia when all is said and done maundu gitagwo te kihukanio gia thiari Wanjiku wacoka kana Nyeri kana Kirinyaga kana Kiambu kana guko Nairobi ri Wanjiku mwene ri akamera ate andu aya ndiritu ri umenye matura matuhiuragia ta mbiruri guku niguo tukamanegenera mwena uyu magatudivert magatutwara mwena uyu tukamanegenera mwena uyu magatudivert magatucokia mwena uyu Wanjiku na ndi werwo wega haha ndari na itemi haha because it is a constitutional process extremely constitutional process in fact the president has no role here also na Kagombe is very right he has no role here constitutionally and legally not to do siasa he may have a role equally Wanjiku no do siasa no korwo na role na nikio mwecibo Rigathi Gachagua na ni ndiramoire moko hindi ngiru ndona rumuthuri nake ndiaruta maguru ngonia na ni wega riu mwana no etware muthenya uria arambire ahura raundi Nairobi arahura raundi athira gugithurai na Kiambu riu ndiramuiguire Miru na noguo tondu riu ri nanya na ceceni cia na kadi na ciana guku ranyita tondu riu haro ri Jata ni tharirio njenga ni tharie Jata ni githaritio agugitinda hau etereire akorwo aya nao ni kuratuika they are drawing their power from the president politically. Yeah? So this is a political process. It's a political process. Todo oririkane atiriri article 145 nani twashirite ha hindi ari into the other time na ngemuhe grounds cia impeachment either two ngemwira atiriri and it is the same the grounds are the same no at ici cire 145 ira ingi cia minister cire 18 number 1 whether to no ginya move wa motion ucio no ni marahitha move muno arahithwo niki ndondo wariri no niguo niki to move ahithitwo move arahithwo ta bangi ndondo wariri ndakageithio ririkana he mundu wari arehe mujadala bunge agithie sopa lodge ndiko nero kuririkana itumia kuitho agithie basa yathire sopa lodge riu dikiuma hau riu move oyo ri no ginya mujadala oyo wake ri wonanie with clear evidence maundu matatu whether the deputy president has grossly violated the constitution, yeah na muno maundu maya makoragwo chapter 6 ini
na around na chapter 9 ya executive roles yake as a deputy president na chapter 6 about leadership and integrity haria agukorwo aunite watho wa gatiba. Secondly, gross misconduct akorwo hari mwikire wake wa maundu ta deputy president hari mwikire ino wa maundu nekite kindu gitagwo gross misconduct. Gross misconduct ni gwika kiundu gitari kiega mundu ari wabici-ini ya muingi na hindi ĩyo ĩngĩ nĩ twacirire mũno haha ũhoro wa rintu such that you are grossly out of order. Grossly out of order nĩ weka kĩũndũ kĩ magigi nginya maitho-inĩ ma muingi ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Na ũndũ wa gatatũ ukorwo ni ucommitted a crime under national or international yeah don't felony no well, a crime of whatever nature tondu riu the constitution it tigagia a lot of room yeah interpretation because a crime is even an assault is a crime. Assault igukigutha mundu ruhi yeah is a crime no anyita ona guchogothete yana gukidi is a crime is no ukijogothire no now that is debatable na ndakubanga no riu nayo crime nayo nyamu ici ithatu ri tweterere tumenye tondu deputy president ni agakorwo na his day ni agetetera na ni akamuria atiri ni mugwa ni ndekire this crime now I have not been convicted when I will be for you any reported and you see parliament you are not a police station, parliament you are not a court, parliament you are not a DCI station, so it is your thing that umenye there has to be evidence no tushoke tu haria uhoro wa siasa na watho tondu nyamu ici ni itukanaga cienda na rimwe igakorwo itiganite tathi na iguru. Whether the deputy president niekite maundu maya matatu kana dekite, if the politics of the day demand that he goes home, ona no gutwike uhoro ucio wa ugiwa no muge kuhura metha ni crime, because in parliament is about numbers and it's about voting. That is a legal process. Urenda kuga with the numbers ni mutuire with the numbers ni mutuire heria sense tondu akuma haha ya hetoka National Assembly kura cikio cimoinukie mjadala wa hetoka ithu mjadala dotoro Senate. Senate is another quasi judicial organ ta kiria ta bunge ta National Assembly no nayo tukariganirwo it houses politicians. Chief Justice ni agoka acha hati hado so magoti is a purely political process. Ino ni bunge only that process ni legal but the people implementing the legal process are politicians. So oga trade ona kurathi na mbere na ndukuga ona mweka atia twina gacagua ground icio ni boira igwa but mundu gwitwo deputy president ni ahoe ati mundu gwitwo president agure guoya haya ona nitwehereru haha guoya ona nituge ona mathi kwirwo mwakinya kuria inyuothe ndenda riu murute mundu uyu hangi kinya handu nake deputy president one Cornelia maramuikia tondu impeachwo ndakoya gite kingi one Cornelia maramuikia na ndenda guthi kona-ini iyo aneane marwa make ma resign. Well and good, fine. I resign do nake ne amagia mbere no riu nayo iyo it will be a matter of self preservation nake acoke amenya atiriri ndiguthatharwo ndeti muno tondu muthuri niho ndenda guka ha engine tondu riu aumari maundu mau ni magukorwo na a lot of repercussions politically co-design either co-design tondu president umenye hari ari thaici nigetha aingire PG iyo ekite mathabu make mothe ageka atiriri what is the effect ya mundu uyu co-resign, what is the effect ya mundu uyu ko-impeachwo hari Wanjiku tondu nao mathabu mao matikaga kiwatho mekaga mathabu ye siasa either network impeached kana ne honoka no kana resign no that is as far as the president is concerned no ni gwenda njire ya bunge kaundu kamwe ka mwisho abunge mamenyerere tondu every time there is convergence ya executive
na legislature na abunge collateral damage ikoragwo iri mubunge every time hindi ya finance bill collateral yari abunge aria nginya machine iro indo na amwe nginya umuthi matire magia confidence ya guthi kwao even now mamenye atiriri Wanjiku arenda atia iji ni tatu ile atiriri yes how wakiri araria Wanjiku arenda atia na ndona gwaku kiuri uhoro wa agavaranga cia ko nigukwira ni varavara iriko Wanjiku arenda atia tondu ariri ni tukiuge na ithuĩ metha-inĩ ĩno twenda kũigĩrĩra maundu mothe hypothetical ciothe na case scenarios na case ciothe tukaigĩrĩra haha yes ni tukiuge mundu gwitwo deputy president niona ni ndigwitikira gutwarwo gacira kau gakwa matoro undu itakarugama gite kingi yes ogo niguo mwauga mugigathie na mbere keiro ariakwa ya no mundu uyu waneana irwa riri umenye ena miaka eno na mieri anga 10 ena miaka 2 na mieri 10 mundu uyu ena thiri oici uria mekire so he's engineer la to irorera at that point he's a suicide bomber ati no okena aditonate na hene thiri cianyu ati miaka io iri gutire mundu kaiguo ati mundu na mwana mogongore haha ate to riu umenye aiguo athie nja dai no ndungi areka yes tiga kurumia uri urari munene wake wabere ni ngatho waba wajuria Wanjiku arenda atia kindu kia mbere Wanjiku arenda kurutirwo wira ndarenda mbitika ona utaraba namba kunjira horo wa barabara ni iriku cirerwo ona ni ndi na issue na gukorwa ati kwina barabara especially ya gwitu muci itore guiga ngita Karima Mwaro kungiura ngiraga ndoro-ini wi barabara yumita Makenji igathi kuruta Karima Mwaro Mukoe Gituya yazo kai Karima Mwaro karinga Kandara barabara iyo ni imwe ya iria gugikwa campaign yeranirwo ni gwikirwo rami tondu unduire kuma tene na Kandara ni gwitikania kuma hakinya gwitu muci ni 70 km kuma athuri uyu arugatirire halo njenga no ihura geithia njamba icio ta njuriria injini tondu ni akiarangagia na atongoria ri kuma Kandara atwire varavara ya kuma Makenji good njira inya Kamae Karima Mwaro ni Karima Mwaro Mukoe Gituya marauga atia uhoro wayo Chege wa macaria kuma Kandara thikinya biri mucokerie na njira ngui ria ndari haje uka coya rucini na kamu wa Kang'ethe na ndari horo barabara iyo tona ni koretwo ikinjikira ruo hindi ya campaign ndari manager wa ithurano cia president thini wa Kandara na before nginye hau he maundu twerire andu nigetha matuike ni mekuheana kura nemo ya kumerira yari horo wa barabara iyo nigekirwo rami na ona president niyo barabara iyo na ni gukoretwo andu ni gwikarire muno tonda guo ni kuri mundu upushaga ni barabara na yerirwo ri president kana kie ni kuri mundu fati kwa gipush but ria tukinyire handu na itari muthure ni ndonire wega thie gwicia manu wa budget tondu no ko ndagikia goka uge witagwo mweci mwitagwo Ndindi Nyoro wa Kiharu ngimwira ni ndikoragwo ngiuga ati ritwa riakwa ni yahuthikire ngira andu ati thuranai na gwitu kinya ndathie ndoro-ini umani ati here kwirega mathiko handu hetagwo King'ara hiria mbura irari kuo ngari ya mwiri yakwamire yoke ucenjio ni kugucio ni tingatinga ya county mwiri wakinyaga thaa 8 ni undu wa ndoro Wanjiku no ngiuga ati njoke ngatho tondu mwecimu Ndindi Nyoro ni anjiria ati no ko nderitwo ni ekumithia supplement tondu na mbeca ugo kwina mwihoko njokiri segera kari wothe wa Kandara kwina mwihoko onoko ti mwaka uyu ni next year igine ekumithia supplementary mubuka kwenda wala sega Wanjuguna no ni ndathi kuhoya riu bara we na kumania ati nderi ati nderitwo tondu kwa roll system icio ciothe tondu ni chairman wa budget ni agwa project ciothe onera secretary wa kendorera ukuria system ini so ikiwa gituika ni kumithira no supplementary na jagwe ndigatiriri Wanjiku ndarenda drama thikengie kwire impeachment yari gathi tigania andu marenda kuingira maundu matamakonie impeachment yari gathi na uria Ruto maratwarana Wanjiku ndari handu arokira ona hanini Wanjiku oya tiriri ndathire githurano ni 2022 ngirirwo maundu maya na mwokire mugitwe ni mukuhingia uguo arauga atiri Wanjiku
iguana yako ni muraiguana akorwo ti uguo ri mutamurane akorwo muratomorana kuhorere mwanjie wira maundu meri muiguane tondu ona ningiurio kindu kia bengiuga andu ane maiguane wira hote kurutika no kungirema ni undu wa interest ya gwakwa na barabara iyo kwiragwo fahari wawili megicego kimwe migituika ni cia kurwa iri andui niyo yeheragio no kinya ciri heranirio nigetha wira urutike otherwise kinya moria ciku itigakigia mbegu no tukuria tiriri kengurie tau kwanywe mutina mene kwa kuna na ministers gire niguo kama matana mukihe bara ici 2 ministers ni uyu baka no kodo othe ni aratakwa kinya wa mbeca ari wa gwitu njukuna ndara kwanyu na batiote kurehe indo icio wagweta wa mbere atiri ndikwenda kuma discuss no mundu othe ngimuria ngiohe undu arekaga twama discuss tondu riri they are public officers nendo mahetwo ite cia muingi njenga ethe wa ministers eri uri waigua constituency imwe ina ministers gutire for the first how do tigarugo na kuga ate riu we ni urageria kwaria na ndindi itiguo mobunge chairman wa budget no mwene kigena areta gwo njuguna ndungu professor na rathire ina ndoro ndakwira ti ati ni repair yiko kuma dasi ya rona ndia gita miaka 40 guthii na iguru ndaka guku kiuria atiriri we kuhota ate ko minister ana hota eri ministers yeri ni njokete kuria risi atiriri andu ni murigo matari wa muingi tondu umuthi uyu ri wa mwega ucirota wa muru kururi uyu ragweta ri uyu ri gwi barabara kwake iturite kumaga tukuyu ithite magumu iturite nago kimera maramu thaici ni na mirekirwo na miaka ire ti mithiru very ireke ona marori kana na nguruma ni bara irathondekwo na njira yagirire ndira kuonia atiriri kurio kundu harenge agwitu aku bare kanyangia uthie trasha yathondekwo na nguruma kurio kundu wira urarutika marima wakava moke meheria kurio kundu wira urarutika ungithio na kiharo kiu kwaria makutia gita barabara ungitara igiri ciikiritwo rami inatha waje igatire ona wathie maragwa kwa maua kuma barabara igete handu hetagwo na hari hathamaki ni ekirwo rami igatiriri inatha waje kwikundire na minister ware mubunge kuurari horo aku jokie kiuria gya kuriu undu ucio uratuonia atiriri twi wanjiko he kindu tukuaga nakio gitagatuteithia na gituturia twi ngombo ating'ania witu aikarira ni tugateithika tukuagira kindu kiu ati no ngumene tondu ndiritu wa ihura ni wa itura ritu ngeci ndiritu wa ihura aingira ciana ciakwa itikaingatwo na ucio ukombo niguo tuturite niguo kirima ndiritu ihura ngurikania atiri mwena muthuri to njenga na wakiya ruriri rwa gikuyu gutiri andu manaruta utongoria history ya Kenya kuma we yathi ta ruriri rwa gikuyu hari ma president matano thini wa bũrũri wa Kenya matatu maumite ruriri rwa gikuyu korwo ni development tuko tukiaria horo wacio gikuyu tigiko kina thina kadra ni thika in fact no kure Kiambu county no our the nearest town ni thika ha thika no ndakura gwitu kuma kimerera ri haitu ri keno no kwanyu kadara niyo kiambiri ya kadara keno ni boundary ya kadara na maragwa mwena uyu wa left uthiite Murang'a ni kadara uikurugite ugio right ni maragwa ndagwa atiriri ndenda tuikirie na njega tukiruga mari twa transition turiri no wega hi tuikirie kaundu gaka tugicoke tutikariganirwo dialysis ya mundu umwe urathambio higo njengari thino wa major hospitals ni 3,300 na matatu one session mundu reko dialysis awataraga session 2 kana 3 per week it was being covered by NHIF okay today October 1st process ya transition kuma kuri SHA iretwa what shift kana shift kwena sha ni authority shift nayo ithi wa patients alto kurari got at patients ri to niri kitie ku transition ri marerwo marehe farifari nigumucokeria shiringi icio ni shiringi 18,600 session 2 kana session 3 27,900 now aikorwo mundu ucio jenga ogwicemanagia kana maundu maraturaria guku jenga andu acio
matigo korwo hi magĩteithio nĩ NHIF na matirĩ na mbeca rĩ nĩ andũ aigana hihi mangĩte mĩoyo yao kwa ihinda-inĩ rĩrĩ and I hope minister nĩ abatiĩ gũkorwo akĩaddress issues. This should be actually a big thing tondũ ona hae mũndũ ũretwo Rafael akauga woi twathurire thirikari tũkĩrĩte tene mũno rĩu rĩ athuri na atumia nĩ gũkua marakua arĩa maraga dialysis akauga please send your people on the ground, it is bad. Na nĩnjũĩ news team itũ nĩ ĩrathikĩrĩria arauga please send your people na aratwĩrwo Laikipia akauga woi rĩu rĩ tũgĩthurire thirikari tũkiuga tũgokĩra tene rĩu andũ athuri na atumia nĩ gũkua marakua nĩ dialysis. Please send your people on the ground mone ũrĩa kũhana ngĩcokia kaũndũ kamwe ndagĩka ĩmwe rĩ heka kenjikirie then nĩguo tũke handũ ha ndagĩka ĩmwe ngũhe igĩrĩ. Thank you nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kung'arisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams 300 down to 199. Packing
shopping bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki imenisort. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Deto ino thiete fund white. Deto ino no mwaka tukuikunyaga na tuiboke umaodhie tafadhali kwa usalama wako na wangu. Utakire mundu utahitagia na ndigacokera ndikagerie ringi. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ndeto ciagira mũno ngogo yo enda gũthiĩ kĩongagĩrĩrwo okaire tũnyitĩte mũgeni witũ ũgeni ke ngũthomere ground ũrĩa rauga rĩu ũrauga atĩrĩ Gen Z tũgwethana na move ũcio ũratemania motion ĩyo ya rigiji twambe tũmũhe ngeithi cia mweri mwerũ na akiuga heo nyingĩ magathiĩ na gũkũ mamũgeithie akauga kĩmũrĩ in politics there is neither true friendship nor enmity. The candidates look for a running mate that can bring them votes. When they win lazima mwenye nguvu anyanyase the weaker one. Washinde akauga washindwe wote kabisa. Hi, I don't know how to text in Kikuyu, which is okay, no problem. Akauga, but members of parliament toka asemania now 2027, even diminishing the people, yet the power belongs to us all. We shall meet us. Usioga akauga Kiburi Jega Salimia panelist Mwangaithio Muno. The other day, the same MPs were almost chased out of their constituencies for voting in the finance bill. I heard the DP asking Kenyans to allow MPs to work. Aliwatetea sana, but they are paying this way. Secondly, Mudavadi na Ruto met and merged UDA na ANC. Mount Kenya thinks Kindiki atakuwa DP, but naona Mudavadi akichaguliwa kuwa the next DP. Uchanganuzi no radhi na mbere okuri aja itondo andu no moe kiria ucio giakaga Waihura, everything has consequences. It will not be in vain. Let anyone dare the DP. 2027 is coming. Mungu mbele ne David Kuma Laikipia. Mike Njenga, good morning. MP Mero Parliament wataionea kwa view sasa. Na kiosio gakaga, hi gentlemen, development is our right, not to beg it from the president. Ni go ground ndu wirauga aria matwiroreire. Jega had a follow up ya kauduka tuthia tukwa kauduka. There was a communication kwa social health authority. That will bora afya nyumbani.
maruga atĩrĩ there was a communication kũrĩ all contracted healthcare providers na nĩ wega njega arĩa maragiria andũ mekwo dialysis marũa maya nĩ ma 30th September 2024 ĩgakĩrwo SHA system roll out 2024 2025 ũgũkerwo rĩu further to communication ngũcia kwĩna marũa mangĩ marĩkũ makerwo atĩrĩrĩ one gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtuĩka denied dialysis kana cancer services wanyita mũndũ ũrarũmagĩra mũtaratara ũcio wa NHIF rĩ thaici ndabatiĩ gũtuĩka denied no member nengĩ maternity services metĩkio thĩinĩ wa level 2 and level 3 na gũgatuĩka active managed schemes ciothe nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩheo services na marũa maya masainĩtwo nĩ E.G. Wachira acting Chief Executive Officer araigũkwĩra rĩu nĩ wakĩona wĩra witũ nĩ wa gũkĩ-enlighten andũ mũthenya no twambe tũnyite ningĩ wakiri Steve Bogo wakiri karibu sana thengiũ mũno na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkũ kwanyu mũthĩ na gũkĩgeithia mwĩrori harĩa hothe arĩ na mbitha gũcererwo hanini tondũ ngũthiĩte gũgĩbanga timu itũ ya mawakiri arĩa makĩrĩ igoti-inĩ arĩa marakĩrũgamĩrĩra one of our youth leader Mũratha Kĩbaco. Oh, okay. Na mũndũ wanjĩrĩire njenga andũ aya moka-rĩ atĩ mũtũranĩkie twĩna njenga tũrĩrĩaga nĩguo tũihũrie nderu makai iyo rĩa mbeũ njĩthĩ rĩu thaa ici ithuĩ tũrĩaga iyo cianjĩrĩ ciagire gũkũra ketũ look forward kũrĩ mbuĩ nĩ ũhoro mwega mũno hihi wakiri nĩ njũa ũrĩ o harĩa no wathikĩrĩria na no wega hihi gũgĩcoka kũrĩ ũkũria kĩũndũ kĩu tũigua mũthenya ũmwe njũa na ira tũraragia ũtukũ ũhoro wĩgiĩ PG ũhoro wĩgiĩ impeachment na hihi ta wakiri ũraigua atĩ no ũkorwo hihi hĩndĩ ĩyo uma harĩa nĩ kũrĩ kaũndũ waigua kũratuĩka kwĩna ũhotekeku ta rĩu ndambĩrĩria njenga kuona MPs aigana ũna makĩandĩka makauga o ground ĩramera mathiĩ kũrĩa matigaikie nĩ mambĩrĩirie kwandĩka ng'enda-inĩ na baitho no agĩthwo nĩ kĩroga thuku na nĩ agĩtwara no kĩroga thibitarĩ rĩu yothe aya ũkĩmenya rĩu nĩ mbogo mwĩtiti ĩrĩ nduraga mbeca kuma kũrĩ exchequer na twĩna mwĩhoko tũkũra maũndũ macio weta wakiri harĩ maũndũ maya mothe rĩ president ĩrĩa gũsetwo wetha kana nĩ merwo matige kana nĩ merwo mathiĩ o ũrĩa kũrĩthiĩ ĩgũset president ihana atĩa ũndũ ũrĩa ingiuga ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũ-impeach mũndũ agĩkorwo nĩ ahĩtĩtie ndĩgĩkorwo ĩna thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ambunge aitũ mena ũhinga mũingĩ mũno na ndĩrauga ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũra-accuse mũndũ na ũgakorwo ũkiuga atĩ nĩ wapendire signature atĩ ya motion ya kũruta mũndũ gĩtĩ-inĩ ũndũ wa mahĩtia ma gũthiĩ mũgarũ na gatiba gũkorwo akomitĩte maũndũ marathiĩ mũgarũ na watho no ndũratwĩra nĩ maũndũ marĩkũ ndũrachanganua nĩ exact details cia ũrĩa mũndũ ũcio athiĩte mũgarũ na watho kũ-justify we kũmũruta no wamoria othe mararĩkĩrĩria na kuga atĩ nĩ mahĩtanĩtie na mũnene wa bũrũri rĩu ũkoria atĩrĩrĩ tũkoretwo haha ihinda ona ndienda kũhũthĩra history ya mĩaka ĩrĩ kuga tũmĩeri ĩtatũ mĩthiru na tũkona maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere igoti rĩkaheana order rĩkauga maũndũ thigari citigeke maũndũ fulani igoti rĩkaheana order rĩkauga cabinet secretary ndageke ũndũ fulani no ũkanotice thirikari ya Kenya Kwanza ĩtongoretio kuma harĩa igũrũ nĩ President Ruto ĩkoretwo ĩtegũbuata watho wa gatiba ngauga angĩkorwo mbunge me honest na gũtuĩka nĩ mekũ-implement power ĩyo ya gũkeheria rĩrĩa matarabuata watho magĩrĩirwo gũtũtũmĩra andũ aya erĩ mũciĩ angĩkorwo me honest mbunge nayo ndĩbatiĩ nao gũthario mbunge na mĩa legitimacy yao na ndĩrakwĩrĩria hwaĩ yateire kuma mweri 25 hĩndĩ ĩrĩa andũ maingĩrire na makĩtuĩka nĩ ma-occupy ũigĩrĩrĩki wao ũgĩthirĩra hau nĩho that's a hallowed place hau nĩ handũ hena nĩkĩo wĩtagwo honorable watũmwo hau rĩu hĩndĩ ĩrĩa raia yoka yaingĩra yakwĩra twagũtũmire kũu na tũgĩkwĩra nĩ ũhĩtũkie mĩswada na mawatho ma gũteithia ũkũria wa bũrũri no we ũrona handũ ha gwĩka ũguo ũrahĩtũkia maũndũ marĩa ũrauga atũmwo nĩ mũnene wa bũrũri tondũ guo matwĩrire then nĩ chance itũ ya gũkũririkania nĩ ithuĩ twĩna power kũringana na article 1 ya gatiba thaa ici ambunge marebanga ũrĩa mekũingĩra gũthiĩ kũruta deputy president
no wama engage one on one arethe tukihote kugĩa na chance ya kumarĩria na kwenda ku understand justification ya gũthiĩ gwĩka ũguo na itumiria maraigua cikie watho cigĩte deputy president athiĩte nacio mũgarũ na watho hatirĩ ona ũmwe nĩritha wakiri njiguĩte ara provide grounds no tũrakĩhope mũthĩ tũgũgĩciona move our motion na kĩmĩtĩmbũ parliament agĩkorwo nĩ egũmĩtĩmbũ na ngona hena ũhinga mũingĩ mũno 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 tondũ ĩno nĩ diversionary tactic ya gũtwehereria maũndũ marĩa mara-affecta bũrũri tũkarĩrĩria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ tũrĩkorwo me honest mangĩratwĩra the presidency ĩna thĩna na twenda kũmĩtũma mũciĩ mũkuona atĩa andũ aitũ no hena andũ maroiga atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũtiriega tondũ wa mbere wĩ Gen Z tu ndiye merenio no ngoragwo ndĩ wakiri wa Gen Z ndagĩkuonaga ngoragwo ndĩ wakiri wa Gen Z ndakuonaga mĩcemanio ĩni no gũtuĩka cia kinyanĩrio ciugaga atĩrĩrĩ kũrĩa mwanyo merirwo kai metha-inĩ magĩtetha cause koguo rĩu ũngĩoeo no meringithania na mbunge rĩ you people are you an alternative na nĩ njũona kwĩna hĩtwa na kĩbindi na mũthuri wĩtagwo wakiri ũrona Njenga tũgĩtigana haha ni ngĩgeria gwetha njĩra ya ũrĩa ngũra nyinoke rĩ weahithirie Mercedes yake agĩthiĩ kũjoin rika rĩake tawa kũrũĩra agĩthiĩ kũrũĩra kĩhoto nĩ kũkwega ĩto tũronia nake mena thuti ta iria cia Njenga na makenete mũno mena arĩa matetagia so cause ĩno rĩ nĩ genuine either it is in parliament kana inyuĩ mwĩ bara kana acio ũrauga ũrathiĩ kũruta tau wĩna you are biased handũ hauta mũndũ ta Waihũra na Njenga ũrahuta rika inini tũrutaga nginya andũ mena mĩaka ti andũ anini tu mararutwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩhoto kĩa mũndũ kĩrahotomio no ramaruta kwanja tũhũ tũmarũgamagĩrĩra tũhũ na nĩ twĩta kĩama kĩa mawakiri twerutĩire gwĩka ũguo tondũ ũngĩrora history ya kĩama kĩa mawakiri no power ĩrĩa tũhetwo nĩ section 4 ya the Society of Kenya Act yugĩte ũndũ wa mbere nĩ ku-advocate for the rule of law good governance koguo nĩ maũndũ marĩa twĩna nĩ wĩra ũrĩa tũkorwo tũkĩruta koguo rĩrĩa tũrathiĩ kũrũgamia ũndũ ũcio tũratindĩka tondũ tũramenya wanyita mwanake mũnini wa mũikia cero nĩgetha ũmenye matirakorwo mahĩtĩtie nĩ kuno wa watho nĩ thigari na arĩa me thirikari-inĩ angĩkorwo ũcio makorwo mahĩtĩtie nĩ igana matwarirwo igoti na nĩ igana mena macira igoti-inĩ tauwe no wĩrutĩre gũthiĩ kwarĩria deputy president nĩ ũndũ wa mahĩtia marekĩte ona ndirakĩmenya mahĩtia marĩkũ ekĩte rĩu matakĩrĩ marareho tũkamenya nĩ marĩkũ no mũcirĩre tu ndĩrenda kũassume na panel of many lawyers at his disposal ta deputy president na secondly itũmi iria ciratũma akorwo agĩthitangwo itacionete na ngamenya kana nĩ ira warrant ũkorwo akĩheo services icio itakũrĩhwo na marĩhi no menyire ndona kĩrĩa gĩatũma chanjwo nganyita he andå tå gå tigä wakairia tå ke he wakiri tå rikä re må no kä watho rä u he andå tå gå tigä ire å kwenda kuongerera tå tanaingä ria na nä haha tå kå ranagia impeachment ä no ona marä o gå kå thingira wa iregi mauma må thä na mauke na twanjie kå igua nä manjia kå ina rå ngä atä rekai twambe tweterere he maå ndå maigana ona then ona o enye ta mbunge kwĩ hĩndĩ bũrũri ũkamoya seriously thengiũ mũno bona Waihũra hĩndĩ ĩrĩa nguga atĩ ĩngũga gweta kaũndũ ndagĩka ĩmwe ngwenda gweta gauka communique ĩyo ya SHA ũguo nĩ wega andũ mamenye atĩ niĩ ndĩ ũmwe wa ndanakorwo my dad is late nĩ ũndũ wa cancer and I know na hurũkio horo I know ũrĩa twagereire ruo na njuge atĩ onokorwo kwĩna thĩna thaa ici kũgĩtuĩka atĩ thirikari ũguo ĩragweta atĩ nĩ ĩrĩhagĩra andũ biru ya cancer ĩgũkorwo gĩkũhonokia ũndũ kĩmbeca mũno nyambe njuge atĩ itanacoka mũthuri tagwo Njenga njĩtĩkĩrie njarie njuge ũndũ andũ matarenda kũigua no kinya kũrĩa ground matata kwa kũigua no ũndũ ũrĩa ũngĩmateithia wa ma tondũ maĩruo tondũ wakiri haha nĩ aria no aria ũndũ ũrĩa andũ kũrĩa marenda kũigua unfortunately ũndũ ũcio wahota kwaga kũmateithia na ndĩrona ta ũndũ ũcio tũrauga haha no gũtũmicirindĩte deputy president nake akaũkua ta ũrĩa ground ĩngĩenda kũigua no nĩ gwĩtĩkania nani mũthuri gwĩtwo Njenga ira deputy president nĩ athiĩ igoti-inĩ maita mana kana andũ arĩa associated nake maita mana makĩgeria kũrũgamia
motion yo ndegatibwo kuma rucini kinya ya kana iraregwo na gutire handu kuragwetirwo ati tondu ground they approve it. Wakiri akiuga haha uhoro wa kuga ati ni tondu wa matithangitwo mabatie guthie marieri ni no njira wakiri icio ni ciacara no wakiri iria citariteithia Wanjikũ no Wanjikũ niguo arenda kuigua no he undu tungira Deputy President umuteithie na Wanjikũ anjie kuona ni mundu ucio no amuteithie. One, njira wakiri no wakiri we gatiba kungira gatiba ya 2010 igicorwo Article 150 na 145 ni cia separate 2010 2010 Article 145 na 150 ni cia separate 145 yaritie impeachment ya president gukarugirwa 146 147 148 149 goka 150 ikaria impeachment ya deputy president na ogatiba kau niko kaugite atiriri tigiti ya president no ho deputy president yari koragwo the same constitution. In other words, they got atiriri musori wa gatiba ni amenyete atiriri ballot ni imwe no ri inukiro ni mundu riake o mundu akwe mutharaba wake. Otherwise korwo gatiba ga 2010 ni kageragia kurongoreria ati mabati kuinuka hamwe kungia na crowd na ati kwimwe ya 145 kwirwo atiriri oria president arainuka no deputy president abati kuinuka. Afterthought. It's not afterthought. It's not afterthought. Tondu gatiba yugite atiriri president yagithie ballot ni ari nominataga candidate wake magathime ballot ni constitution 2010 akorota na agathie kamenderia Wanjikũ joint yo metikirika makahituka no mwahita kuingira ri no gwo kiundu mwende kurutwo o gatiboro kau gatiriri we president uri rutagwo na article 145 tugacoka tukarugira itiko icio ingi ciothe tugakinya ku article 150. In other words mwandiki wa gatiba ni amenyete atiriri andu aya ari o mundu akue mutharaba wa Wanjikũ ni arauga ega biyo mbati kuinuka marieri no undu ucio turamuteithia ni reality. Undu ucio no gugugite hakiambiria atiriri Deputy President Tony no njede mautaira hamwe no ni akoretwo akirwa atiriri Wanjikũ ni akamuteithia onake mwenyewe akana tetekia agathie ground kwira Wanjikũ atiriri inyu no nyumuge ndeithia kwirira MP wanyu matige nani no mani atiriri undu ucio ni ugutuma MP matige tukuga atiriri tore akiri augiri atiriri onoko president ndari na ruru constitutionally politically ena ruru tondu twanona akimera hold on tone down na magatone na hani hathi atiriri it is a constitutional process, yes, but also a political process. Tuwega ni political process niki tondu hani haroka numbers. As we speak, president ni wewe na numbers na nikurigana gati nigetha uge mundu ni ahitirie ri without I remember Senator Harware heidi aigataga kimunya bunge hindi ya Gibaki kimunya must go umuthi mundu wothe aturite arikanite kimunya ni uria aragio ndu cio person turugwiciria ina ona ni ari na uthuthiine wake no korwo ona kimunya ni ahititie ri tunio ni ngiari thi so kwi mugwetere gwetaga mahitia makaneneha that is politically makaima me makiria muno undu ucio no ngihoreria ni president ono constitutionally ndena mandate juge atiriri he andu akwirito horo wa independence ino wagweta mundu thuri wetwa Njenga umuthi uyu niguo tukumenya bunge kana ni independent tondu twanona magitwo na makerwo tone down magatone na undu ucio ni watumite Wanjikũ makoro makime onoko ni tu ati parliament is a independent institution ni tuonete ati ni gukoretwo gukirwo ati Wanjikũ bunge anyu ni makontrolwa ni president no muthi ni merumite kini ungiona bo makiru makini riu twenda tumenya atiriri umuthi niguo tukumenya kana bunge ni independent kana ni karugano no njuge atiriri it is too early toria wakiri arauga one thing muthuri gwitwo ndirito huri gatiriri jenzi igane kugeithia move our motion kiu gira kuhe gitumi kiiganu kiria kira guidete parliament kana move our motion ndakariviro ndakamenyeke tondu agikire mugeithia like 2 days ago agena salama again is in other words tukuga ogwo arenda gwika tiguo kwagirira tondu one thing tikuwa nethetheri one thing one thing twanona atiriri tiuhiga tondu atiriri twanona bururi we na emotion one thing ni ugutikania nani he hindi mundu gwitumithikari nturi ari a move motion muthenya ucio tondu ndi bamumenyete ri
ngwiciria niguo akirie kuga ngathire hoteli fulani uguo kwanoneka umuthi uyu deputy president tugatiri na ndiga mwito njugie kuma kiambiriwe ndi wakwa ni mwitira marieri korwo ni getho nducio usucceed MP marauga tumenye ni independent iri move afatie gukorwo tondu obviously no arito hitumi na nidi esi andu mafatie gukoma makimaka even wakiri hani oi njugie tiriri undu uyu gutibu motion gutina igata deputy president undu ina process nene muno na agikorwo ndu kugaidwo ni katiba kana ni watho batu ona senate imwirite athie twanona governor akirwa athie kawira muthi ni gwingete ni senate no ari obosini ni undu kindo gitagwo igoti. In other words wakiri magire ugatirire haha toni wakiri ithui twetereire maundu mau megutibwo reasons to twacimenya no one knows even no kwa tuigwite na muhu na magatheti ati kwina gross misconduct na gross misconduct kindu kia mbere nyambe nyongere wakiri ha gross misconduct to gutihia mundu kinya oisi is a gross misconduct insubordination is a gross misconduct agikorwo no maproof ati mundu uyu tau for example na ni mahuhu ni kureritwo ati wi farafara ya Kilifi agathiaga ko yari yako akidivert mbeca icio igitwarwo mukawa-ine wake farafara mukawa wake kugiko no go proof na document na uma that is a gross misconduct riu waki mabatie gweterera riri maundu mau gatiri inyue MP ruta ibira banyu ithu ni tumwetereire na haria tondu tugathie gotini tondu riri House of Parliament na Senate ri ti umena kio kia muthia makro mekugaidwo ni siasa mauma fiu otoria governor mana rodo magacokio twaina wambora kuria ebu maita matatu akigurwa icokagio uguo na MP ri aikoni merumite kini mabati uko makimenya maundu mau ri ni maramiti threshold ni makamasonorithia but that's what I atiriri ona gutibo motion iyo ni gura taint character ya deputy president haro kariri ojokyo haria ngugite tondu this a political process ri onoko gatiba ya the constitutional ri tuina mathaa matigitie matandatu twasiumwa atiriri president ni arimo ko convince MPs deputy president kone ni atoti kuhurwo ni igistorm state house iyo tona ni de wa UDA mademere ni ndoka na thayo andu angai tokorwo ari kuo good aikorwe kuo ni atie kuhuthira atiriri ni ndiramaka the one thing he maundu turona mundu uramaka no kanwa ni karauga ndaramaka na ugioni aramaka niki ungirora kiria media iria ekite igiri ya Miro na ya Kalenjini ni urakora atiriri he kaundu arera andu kuiturwa nita nidi na mahitia ndiamya mani akiusagira ki no oho agatiritha taru ndona ya Kalenjini ndeigire akiuga atiriri ndeigire akiaccuse MP acio kwi muikari wako no ni ndeuria atiriri ta muthari wa Ũteti tondu deputy president ni muteti thaisi ni Wanjiku wa Kalenjini ugiteithia deputy president kana ni MP a Kalenjini ni amagathie bunge korwo ni ingirahuthirithia kanya kau kwaga guthie kwi Wanjiku jite MP a bunge a Kalenjini ndimere atiriri andu angai mafiu ririkanai twa githurano giki twa 50+1 yahetukina kura 200 tu na kwaria ma onokorwo ndi na uge munene korwo ni ndiariho ni njui nyire ninge mombora iciri andu kura 200 mutingiahetukira uguo ri murikane kaundu kau na ni gucenjia no wathie andu aria kameraga andu anyu ni manumaga ndionia kio atiri ni no ndimuonie message andu a media muone mubunge wanyu wanumite wera mubunge ucio ate ena kura rucio wakiriti enmity gesiria but that's politics. Exactly. It is politics but ni undu ri kungiguteithia turiga thaisi ucio gumuteithia ni atiriri era Wanjiku no Wanjiku ucio constitutionally dakaro ka bunge but let me dada tuikeria na dada ru to horo ngoire ni kwaragania ndeto ha abunge nao ona magithiaga kuria thingira wa iregi ona ni maramenya ground kwa uria kuhana na ni marathikiriria tete matirathikiriria ko mundu ni aramenya atiriri ndone kande wa beta ru women rep wanyu Betumaina ni haritie muno ndeto icio muno handu ndona nginya clip kurete muno no ara he andu uhoro ucio
akoneka emundu muraka utawiyuria atiriri na noe watwira mundu gwitwo injini atwira atiriri ati kaivari ni imwe no mundu ena mutharaba wake in fact tufate kuyuria atiriri in fact tufate na tuko tukinyotera kuyuria atiriri ni kiundu kiriku kiu deputy president ekite andu aya kinya riu thaici ni mariganirwo ground makauga ndiridi guface ground no ni ngwaria tufati kunyotera kwiyuria kiundu kiu ni kiriku rugamira hau hanini kajikeria turaikiria tu ati kaivari ni imwe no mundu ena mutharaba tuikerie This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morphix diapers. Comfy like a mom's hug. Baby's drink as gloop. Morphix absorbs like whoop. Makofi to both baby and the new Morphix diapers. With its cottony soft texture and 3 times faster absorbent channels, the new Morphix diapers help to prevent rush. Morphix, comfy like a mom's hug. Wigithia wa migunda ni uri umithio munene indi naguo no ugutware hathara nene muno ungiaga kurumirira mitaratara mirumu uigithia-ini uyu muthenya wa gatano mweri 4 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nyitanira na arugamiria Top Gear Lands Kenya Mr. Peter Mofuri Gicuki, Mr. James Masharia Gicani na Mr. Amos Karuri magutariria mitaratara iria ungirumirira nigetha wone umithio uigithia-ini uyu. Umefikiria matumizi ya hii pesa Esther? Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambia umeshinda. Ndio hii iko hapo? Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako. Tuko na goodie bag hapa hivi. Hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza bahatika uchukue 1,000,000. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afia 1 kg, 270 down to 250. Nip Nap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Total Baby Wipes, 140 down to 112. Dove Baby Lotion, 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams, 225 down to 113. Packing bag, 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka, utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipie saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa, utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipie saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Mabradhe, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushobilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1,000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.
Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ũndũ ũcio wa airĩtu kuoha nda njeri na gũcoka kwaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo gwĩ kũndũ gũkũ mũno gũkũ Nyandarua. Mũirĩtu kuoha nda ti ũndũ wa wathoni, ti ũndũ wa gũtũma ũconoke. Ndĩrenda kwarĩria aciari ũhoro wa ciana cia airĩtu gũcoka cukuru, tuoye jukumu ĩyo. Toma marwe. Nakula kabongira hiki. Imbi bareterete babwithi harusi. Alafu kabongira hiki. Batiane rengi. Kabongira hivyo kona. Ila isine makuu. Leo nyanga dhaia tena mtu. Kareke kirathie na mbere haha atari ngombe ciakwa irangia hindi ciothe ngikama ngicitira hethaĩ. Haya kosto we thiri we thiri ni Tick Deep kuma Kenagro Suppliers Limited. Ngombe ciakwa citingĩthumbũrwo nĩngi tondũ hũthagĩra Tick Deep. Tick Deep kuma Kenagro Suppliers Limited. Netoingira au hetagwo ha gutiri ha wakiri tanzo soka ha kaiva rimwe na mitharava o mundu wake o mundu na mutharava wake juge jega katifo ukiugite o mundu ni aragikua mutharava wake no ririkana ne ngwirire this is a purely political is political but also legal. The constitutional process no ira implementwo ni wanasiasa na wanasiasa matingitiga siasa na ndakwira collateral iri rikoro ri nene iri koro ri abunge riu ri ni wega haria ndigirire ndakwira ni wega Mheshimiwa President William arore pros and cons cia kuigata mundu uyu tondu as it stands niwe wina button ya kuhihinya mundu uyu akiatia ainuke kana akiatia kana acoke no nake Mheshimiwa Deputy President no wega tondu nake ni arakihota gwitetera na tugacoka tukarora politically ndari na maso but also legally na niguo ngwendaga kwira muthuri uyu to nginya ati tweterere motion kana mover wa motion arehe facts bunge ni turamenya atiriri gatiba ni yugite atiriri these three things: gross misconduct, gross violation of the constitution, kana crime under national or international. We need those ones. Icio nicio turenda cikorwo cikirivolve hau no anyita kugutihoro wa nduku ndio no na waya abunge na ore ni marorire muno, so anything that they will bring might pass to the gene maukoro maheto okay okoro igi makiheto matching orders cia gwiko no of course the president ndana role wa tukiambiria politically ngwiriria atiriri politically legally president has no role but politically adoya ni yake na ndajirire ndakwira atiriri muragi wa multi-party na democracy Bũrũri-inĩ is the president. No tugire ni Gibaki just a minute. That is how he killed democracy through go suppress ciama na umenye in parliament right now nitakuri na kiama kimwe tu right now well factually speaking kororo ugu there is only one party and that is the party ona ndungemenya kana regwitwo UDA kana egwitwo atia kiama kiu no gitirwo William Ruto because if he tells them jump they will jump. Dona Milio Diabo is it in the morning kana ne irareraga Rigathi Gachagua otigana
na mheshimiwa Raila na ithuĩ tũtigane nawe no anyita so it is not about objectivity no now abunge nĩ magĩrĩirwo mamenye atĩrĩrĩ at the end of the day ũrĩa ndĩritwa kugaga after all is said and done kũrĩ na maũndũ merĩ kũrĩ na Wanjikũ na nĩ kũrĩ na igoti ndũgũka haha kũrehe manage fix article 145 with 115 urehe manage uge this one goes this is gross misconduct ririkana nikio turi na the third arm of government judiciary maundu maya no makareho in the judiciary mathurimo ona mahetoka National Assembly mathi mahetoke Senate no magacokio kure igoti-ini because we believe and the and our architecture ya rule of law ni atiriri if someone's rights have been violated taru rights cia deputy president shikoro violated through this process ni ari na recourse igoti-ini na agithi igoti-ini nyamu ino if was tolo gutwike he was impeached wrongly those grounds were never substantiated he will go back to the office na nigetha njoke hau uguo njire abunge apart from the way nyamo ya the first issue kana kindu kiria magũcemania nakĩo kĩa mbere nĩ igoti ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ which is as sure as day follows darkness Wanjikũ nĩ agacemania nake na Wanjikũ ndagacemania nake nĩ ũndũ wa atĩ ũrĩa arĩ mwega tondũ nĩ gũtarĩire haha ndakwĩra the many times Wanjikũ akoretwo akĩra mũmbunge tiga gwĩka ũguo ĩko agakararia and they don't learn na matira learn tondũ mahũthĩrĩtwo rĩa mbere na nĩ mahũthĩrwo marorete kũhũthĩrwo rĩa kerĩ ũmũthĩ ũmenye abunge they are doomed if they do and doomed if they don't tondũ bũrũri mũgima ũmarorete ũguo marerwo atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ tũrona mugĩte nĩ mũkũ impeach mũndũ ũyũ na nĩ tũrona atĩrĩrĩ president amwĩra mũthi na mbere na kũmũ impeach rĩ nĩ mũkũmũ impeach president amwĩra mũtikamũ impeach rĩ mũtikomũ impeach so you people tithu muthikagiriria president therefore ni doomed if they do doomed if they don't either way 2027 ni mena Wanjikũ atere wakiri option ya resign muthuri ucio arore njenga uge atiriri ni nda resign ni kuga ni etekira thitango tugetiri ha gĩciaca ekuonekana nĩ etikira thitango no kĩwatho ndĩramanisha nĩ etikira thitango tondũ no ũkĩresign nĩ ũndũ wa frustrations na ũresign nĩ ũndũ wa kuona thirikari ĩyo ndĩra serve the objective ĩrĩa yatũmire ũingĩre kana nĩ deviatĩte kuma agenda ĩrĩa mũramĩtindĩka ta thirikari no gĩciaca hĩndĩ ĩrĩa wa resign obviously ĩkuonekana nĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia na avoid gũthiĩ through the process ya gwĩtetera and I think ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩguo tugaga kĩwatho he who alleges must prove ti wĩra wa deputy Gachagua gũprove atĩ ndahĩtĩtie nĩ wĩra wa ũcio ũrarehe motion gũthitangani kuonania ũira ũiganĩire atĩ kweri mũndũ ũcio nĩ ekĩte mahĩtia ma mũgarũ ma gross violation ya gatiba nĩ anyitĩtwo na mahĩtia either under the national law ama international law kana hena gross misconduct wĩra-inĩ wake na mamenye atĩ maremwo nĩ gwĩka ũguo na mathiĩ na mbere o toguo wakiri mathengia gwĩta mahĩtũkie tondũ nĩ mahetwo order tondũ wa mamathikĩrĩrio othe marauga twarĩ na mheshimiwa Kururia na arauga the same thing mahetwo order ya ku-ensure madeal na mũndũ ũyũ ruthlessly koguo aikorwo megũ-proceed na madeal na ũhoro ũcio gĩciaca maikie deputy president nja na senate ifuate mũkonda o ta ũcio then option ĩrĩa ĩtigarĩte ya deputy president gũthiĩ igoti-inĩ na igoti tondũ rĩkoragwo rĩkĩbalance watho he mĩena yothe no mũhaka rĩkĩmũthikĩrĩrie o ta ũrĩa rĩthikagĩrĩria andũ arĩa angĩ na kĩhoto nĩ gĩkũrũgama nĩguo tũthiĩ tũgĩtirihaga hihi kaũndũ oro kamwe tu kaka njenga that wantauga no merwo tigai yo nĩ option number 1 2 no mathiĩ kura ciage kũigana no ciage kũigana bunge kana no mathiĩ tu makiendwo atĩ mamũmakie kana mahĩtũkie bunge magwe senate nĩguo gwĩra atĩrĩrĩ nĩwona no tũhote kũrĩ na option ya mũhĩrĩga ũcio magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ na ikĩo ndauga nyanjire na kuga bunge ĩna ũhinga mũingĩ mũno bunge nĩ handũ hatĩĩku mũno na hĩndĩ ĩrĩa ũroka na motion ya kuga nĩ wenda kũruta deputy president mũnini wa president
ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrehe tarĩ itherũ tondũ ũcio nĩ ũndũ very very serious na angĩkorwo kweri mũndũ ũcio agĩkorwo akĩrutwo then nĩ waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire no angĩkorwo nĩ gũtũtera mahinda na mbeca na mathaa na gũkuua Kenya gũkuua Kenya na hakiri ciao cinyihĩte then makamenya atĩ ingĩtuĩka deputy president ahota kũhonokio nĩ igoti na heo order ya kũrũgamia ũhoro ũcio wekwo na njĩra ya gĩsiasa gũbota watho. I am very sure a Kenya nĩ marona na makona ũigĩrĩrĩku wa bunge na ũhinga wa bunge na makamenya kana bunge nĩ ĩrathikĩrĩria watho kana ĩrathikĩrĩria mũndũ mere kwa heri eke ndĩmendere mũthenya mwega a Kenya harĩa hothe marĩ na andũ aitũ akũrĩa mũtũ-inĩ Dagoretti South ndakĩmageithia mũno nĩ mere Dagoretti South na nĩ mere cio mũno MP wanyu nĩ ũrĩa wĩ mũbunge thaa ici wĩtagwo Kĩarie nĩ Kĩarie sawa geithia nyina wa Tony mũno wa muona ngũmũgeithia mũno thank you very much umere kwa heri inji thank you ongimera kwa heri nĩ nguga mheshimiwa Kibaki the late nĩ wari wa mbere wa kuoya kĩama gĩa thirikari na kĩa opposition aikimanji tuofanya twaririkana Njega Karume nĩguo maingĩrire thirikari na marĩa Kanu ũguo iko tukwa QC President Ruto nĩ ũndũ wa kumanji ciama tubatie kumenya Kibaki president twĩriragĩria mũno kabange atũrĩte kana twathe mĩaka mĩingĩ nĩ wa mbere watuonereirie ũguo rĩ no iko ndwaririe hĩndĩ ngwĩciria twakuithia president mĩingĩ mũno njoke njĩre wakiria atĩrĩrĩ ithikĩrĩkĩrĩria wa contradict ũrĩa wakiri ũyũ akugĩte nĩ mũra contradict na mũrieri tondũ ũrauga MP maraugire wega biũ mahetwo order no wakiri atwĩrire ona mena mũthuri Njenga Kagombe araugire president has no role na rĩrĩ kũmaiguithia ĩyo nĩ ya gĩsiasa so ndio ndio radio gĩsiasa ũguo atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na korwo kĩhonia kĩoneka thirikari nĩ yacagũranĩtwo ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua korwo kĩoneka no cio nĩguo wendo witũ nĩgetha maũndũ marĩa merire Wanjikũ matuĩke ma kũhinga no twangate mũico-inĩ kũgĩkĩa kĩhonia rĩ ũrĩa njugire ndegwa igĩrĩ cigĩtuĩka nĩ handũ aciũraganĩre kiugo reke separate njoke thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka twaje andũ aitũ na ndakena mũno mũthenya wa mũthĩ ndurĩte ndimwandimaĩte ũrĩa thiki yanyu mũrĩerĩ na njoke ngĩre andũ kada ndona message cianyu na othe matũthikĩrĩria gamotika kumurathima na ndakena tukumucaria next week thank you impeachment yathie kana ndage guthie ri no tugucoka haha twarĩrĩrie icio mere kwa heri thank you mũno njire muthikĩrĩria nĩ thank you na mwĩroreri nĩ wa gũtwĩrorera na njoke ngĩongerere njuge Mheshimiwa William Ruto na thirikari yaku o ũrĩa mũkenda manage mothe mwenda kurehe mu impeach deputy president mwendie airport murehe SHA na NHF nĩ ĩraruta wĩra no umenye mahinda nĩmo mathondekaga maũndũ mũico-inĩ wa ũhoro na 2027 kana nĩ wende kana mũtiende gĩthurano no nginya gĩkwo na Wanjikũ arĩ o muoyo na Ngai nĩ agũtũiga na thayũ no mamenyerere mũno nake Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndagakĩmake o ũrĩa gũgũthiĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no wega Wanjikũ nake mũthia amenye atĩ andũ aya othe marĩ Kenya kĩmwe na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũtungata na ũhoro ũcio wothe ti ũtungata wa mũingĩ ũtungata wa mũingĩ nĩ mabarabara na thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ asante waiguĩkana ũnogetio nĩ thirikari ate ũrĩa mũkenda tũrĩ na gĩathĩ mweri wa kanana 2027 na ndũgacemania without this ati mũrwendia airport mũrotwendanĩria ithuothe kũu tuma na wakiri Steve Mbugua na ningĩ wakiri Nguju wa Mathenge na ningĩ tuma na injini macaria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmore University kiugo kĩa mwathani ya Efeso 4:26 mwarakara mũtikehie mũtikareke riũa rĩthwe mũrĩ ona marakara ona mũtikanahe macukani kamweke ũthiĩ ũrĩkie atĩ mũtitimũrano wa mbwe uhaicithagia irĩ na itarĩ
Asanti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Jabaira otwenda kwa Friday no ageithirio nĩ andũ amwe muto ndĩmacokerie ngatho mũno andũ amwe muto maikarire makiona police post ya amwe muto ndĩrĩ patroka na nĩguo kũirwo andũ marecokanĩrĩria maragũra ngari maratwara police post on behalf ya na kũrĩ ona mũmbunge ona kũu na maũndũ marĩa mangĩ indo ciothe nĩ tũraruta igoti mwagĩrĩirwo gwetia refund tiga igoti ona magoti mangĩ maingĩ koguo andũ amwe muto congratulations nĩ mũrarutire wĩra mũnene mũno menyitanĩte rĩu nĩ gwĩkĩra marekera o hau kũracangwo ciringi 180 hakuhĩ 200 mekĩre perimeter wall o hau kũraheanwo nginya CCTV rĩu twetereire tu police post yo tweke police full fledged police station nĩ tũkwaria na mũndũ gwĩtwo IG tuone kana egwĩtĩkĩra mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime na nĩ Njenga motion ina yagĩoka nĩoka motion notice of the motion ndiyo kana ndiyo kana no cheza kama wewe nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ